Geithika mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukira ri utuku wa umuthi ni mahinda mangi mega turacemania nawe thiini wa Mutamburuko wa Mohoro tumenye ni mariko matinda makihanika icigo ngurani cia bururi. Hihi we watinda atia? Gikuyu akiuga wa muingi uragaga karimu ni wira kanodu kuri andu makorogo merutĩire muno makehotha maundu-ini mari angi no mao magakorwo matikagirira no mwathie haria mukiaria haria aria maragia muno no gwakinya ni kuhingia o mathia kahora tondu matikwenda mao mabace. We nawe ni uri urenda kuiga ngumo ugagithie na ngoro yaku na maundu maku mothe makarugama wikirire mari angi. Wa muingi uragaga karimu. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Mutamburuko wa Mohoro utuku wa umuthi. Muthurimi wa bajeti Margaret Nyakango kwendekithia ngombo iria ciothe cioetwo ni thirikari thũrimwo weru agikuwa ikoretwo ikihuthika uria gutagiriire. Kenyans must be ready to tighten their belts because KK regime is coming after them in a second wave of taxes. Ngwatanĩro ya Azimio kuria Kenya meharirie kunyitia muthiori kuona kuri na murumo mweru wa nyongerera cia magoti uroka hamwe na mendekithia ma thirikari ma bajeti ya mwaka wa 2024 2025. Turaiga mai ni mambe maheanwo mai maria magiriire tukona mai kwa uingi nigetha kumagia hau riu makiciria kuongerera bei. Kaboni ya uheani wa mai ya Gatanga kuongerera marihi ma mai kuma ciringi 33 nginyagia ciringi 120 o harĩ o cubic imwe ya mai gukwa ikariru magiteta na kuga rĩrĩte ihinda rĩagĩrĩru ria kuongerera marihi maya. Na meharĩrĩria ma kuhurukia muteng'eri Kevin Kiptum itũra-inĩ rĩa Chepsamo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet muthenya wa rũciũ kurĩkĩrĩra umuthi mwĩrĩ wake ũgĩthiũrũrũkio taũni-inĩ ya Eldoret na thutha ũcio gũtwarwo mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa agathikwo muthenya wa rũciũ. Origi mwirori mwende gakunyita ugeni thiini wa Mutamburuko wa Mohoro tuku wa umuthi njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha. Na tukiambiriria ni ati muthurimi wa budget Margaret Nyakango riu ni endekithitie guthurimwo weru kwa ngombo ciothe iria cioetwo ni thirikari o undu umwe na maciaro ma njoherera ma ngombo ici ni kiria augite kohoteka mbeca iria ikoretwo igikombo itikoretwo ikihuthirwo na njira iria yagiriire. Ningi Nyakango ni areganite na wendi wa thirikari wa kwiyumbirira ngombo makiria cia kuma honge cia kimũbũrũri cia kigina riu akiuga gukinyaniria muthia wa mwaka turi wa kigina bururi wa Kenya ugukorwo kinyitie njoherera hari ngombo cia muigana wa ciringi bilioni 800. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi ni uratwambiriria na riboti ino. Ni ndereti ya muigana wa ngombo cia bururi iria arahuritwo hindi ya gikaro gia kamiti ya mwanya bunge-ini igie ngombo cia bururi. Muthurimi wa bajeti Margaret Nyakango akionania kwaga kuiganira na muhuthirire wa ngombo ici. Kuringana na Nyakango na thengi ya bururi kwiyumbirira ngombo cia tiririoni cia mbeca kigina giki gitikoretwo gikihuthika uria kwagiriire riu abici ino ikiendekithia uthurimi wa mathabu mothe ma ngombo cia bururi. What my office is recommending is that we seriously audit these loans and the projects that they support to ascertain the effectiveness of the loans. We are aware there are very large payments coming up and they are going to strain the government a lot. Kiria kirekirirwo nganja ni utheri wa uhuthiri wa kigina giki undu mwe na muigana wa njoherera iria ihagio ngombo ici riu abici ino igithoma gukungio wara hari murihi wa magoti. Kiuria kinene ari guthiaga atia bururi ukienderera ngombo cia goro o riria mari na uhoti wa gucagura ngombo cia raithi. Our analysis has revealed that the average interest paid on concessional loans has averaged 14.5%. We don't have money to put in the sinking fund, so we must continue taking the overdraft
And so we continue running short. It's simply a merry-go-round. Ningĩ Nyakang'o no agwetete ũgwati mũnene wa njoherera ici iria ikũrĩrĩire harĩ mathirĩ maya, rĩu akiuga njoherera ici ikirie gũkinya ciringi bilioni 800 gũkinyĩria mũthia wa mwaka tũrĩ wa kĩgĩna. The twin tragedy of the rising interest rates and the steep depreciation of the shilling is increasing our debt servicing burden to unmanageable levels. In January, we used 98.7% of all the revenue we collected on debt servicing. That means that our salaries or whatever other spending we were doing was on borrowed money. And if you said 98% of our money we're using it to pay debt, then which means clearly they must be borrowing to utilize Article 223. So what is your take on that, and how do you think we can address that issue? Thirikari nĩwe mũrĩkĩtwo nĩ ũitangi mũkĩrũku wa kĩgĩna kĩayo, rĩu Nyakang'o akiuga na thengia ya kuongerereka kwa magoti gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia harĩ mĩikarĩre ya Kenya, kuona maingĩ ma magoti maya maroragio ũhũthĩri-inĩ ũtarĩ kĩharĩro wa maabitha thirikari mũtugo ũrĩa ũregeire wabici-inĩ ciothe. I think there is a disconnect between Treasury and the implementing agencies. So we need to find out why and how we can correct that. Development spending on both national and county governments will be hard hit, and we've already seen this in the recent past. Eventually, essential expenditures such as salaries will also be adversely affected. And the country is borrowing more, and also borrowing the same money that it was given to the same bank. And this is an area which really as Parliament we have to look at. Gũkinyĩria ũmũthĩ mũigana wa ngombo cia bũrũri rũgamĩrĩire ciringi tiririoni 11, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 68.3 harĩ igana kĩa ũtonga wothe wa bũrũri. Spending a lot of the time is on non-essentials, leaving out impactful development expenditures. That must improve. Hadi ni Kameme TV letorako ni Bataru wa Mwangi. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ hĩtĩte kũregana na mendekithia ma thirikari ya Kenya Kwanza ma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna kuona megũcũngĩrĩra kĩgirĩko na moritũ makĩria kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩthomirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, Azimio nĩ ũrĩtie Akenya kwĩnyitia mũthiori nĩ amu kũrĩ na mũrurumo mwerũ wa nyongerera cia magoti igũrũ wa magoti marĩa mongereirwo mwaka mũhĩtũku thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa thirikari. Moro wa Gunya nĩwe wĩna ici. Thikoni ni thutha wa ministry ya kĩgĩna bũrũri-inĩ gũcabithia mendekithia ma thirikari ma bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Atongoria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro wa Azimio nĩmanĩrĩire ũregani wao na mendekithia maya makiuga megũcũngĩrĩria kĩgirĩko na moritũ maingĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũthinĩkanĩtio nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro Azimio maugĩte bajeti ya mwaka ũkĩte ĩrongoreirio kuongerera magoti kũrĩ mũingĩ nĩguo gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtanyĩte kũngania mwaka ũkĩte gĩa ciringi tiririoni 2.9. Gũkũ makĩũria Kenya kwĩnyitia mũthiori nĩ amu kũrĩ na mũrurumo mwerũ wa magoti igũrũ rĩa marĩa mongereirwo mwaka ũyũ. If the BPS is anything to go by, Kenyans must be ready to tighten their belts, because KK regime is coming after them in a second wave of taxes. Number 3, to the ordinary Kenyans, the mama boga, boda riders, and the people of Mjengo, this regime is coming again with a double taxation plan with increased taxes of approximately 27,000 shillings per every adult Kenyan. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũthomire ndũmĩrĩri ĩno ũrĩtie Akenya kwĩyumĩria na kũregana na mendekithia maya kuona nĩ magacũngĩrĩria moritũ akiuga ma kũhũthĩra njĩra ciothe cia kĩwatho kũregana na mendekithia maya. Is that it does not meet the Constitutional and Public Finance Management Act provisions. We commit to reject any further punitive taxation imposed on Kenyans by this regime
in the name of economic transformation. Kuringana na mendekithia maya, thirikari irongoreirie guthondeka bajeti ya ciringi tiririoni 4.2 mwaka ukite wa kigina hari kuongerereka kuma ciringi tiririoni 3.68 mwaka uyu. Nyongerere iria Azimio yugite gukuithia Kenya kuhitukira magoti meru. Kenya Kwanza regime remains badly exposed on all fronts. As I present their second budget policy statement, it is clear that we are in a second phase of a reckless race to the bottom. When 1.5 years later, all indicators point to the fact that life is deteriorating, not improving. The cost of life remains high as the cost of every basic item continues to go up. We are staring at a second disastrous and painful year under Kenya Kwanza. Hari bajeti ino thirikari nene yendekithĩtio kũgaĩrwo tiririoni 2.54, ciringi tiririoni 1.35 ikendekithio gũthiĩ kũrĩha mathirĩ. Bunge ikendekithio kũgaĩrwo mũigana wa ciringi bilioni 41.62, na rũhonge rwa magoti rũkendekithio kũgaĩrwo mũigana wa ciringi bilioni 23.6. The statement. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama. Kũngĩ kuo magana ma mũingĩ na a Kenya kuma ituri itiganĩte nĩ meyumĩririe taũni-inĩ ya Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kugĩra ũhoro njorua ya ihenya rĩa marathon Kevin Kiptum rĩrĩa mwĩrĩ wake ũrutirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na gũthiũrũrũkio taũni-inĩ ĩyo. Mwĩrĩ wa Kiptum ũtwarirwo kwao mũciĩ kũrĩa ũkũrara gwake mũciĩ kũringana na ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Marakwet mbere ya kũhurũkio mũthenya wa rũciũ. Kĩmani wa Ngũnjiri na ndeto ĩno makĩria. Mathaa-inĩ ma thaa ithatũ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo mwĩrĩ wa njorua ya mahenya ma marathon Kevin Kiptum ũrutirwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Eldoret. Na nja wa mocarĩ ĩno kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩnene kĩa Kenya magwetereire kwamũkĩra mwĩrĩ wake nĩguo maumagarie thabarĩ-inĩ yake ya mũthia mũhuro wa riũa mbere ya thikĩtwo kwao mũciĩ mwena wa Chepsamo, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet mũthenya wa rũciũ. Mũthabara wa kugĩra ũhoro Kiptum wambĩrĩirie gũthiũrũrũka barabara-inĩ itiganĩte cia taũni ya Eldoret, na Kenya makũrũgamĩte na ũingĩ wao mĩkĩra-inĩ ya barabara kũhũrĩra Kiptum tharuti ya mũthia. Gũkũ amwe makĩonekana kũhotererio nĩ itu rĩa kĩeha rĩrĩa riuma kũu. Kiptum is like someone who was committed on his work. He was so much determined to an extent we were hoping for a gold medal in Olympics Paris 2024. Thutha ũcio mwĩrĩ wake nĩ ũtwarirwo taũni-inĩ ya Iten, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Gũkũ nĩkuo mũciĩ wa aini aingĩ rĩrĩa mareharĩria gũthiĩ kũrũgamĩrĩra bũrũri nja wa Kenya, na ona ateng'eri gũkũ nĩ magĩire na ihinda rĩa kugĩra ũhoro njamba ĩno. Mbere ya mwĩrĩ wake ũcokete gũtwarwo itũũra-inĩ rĩa Chepkorio kũrĩa kuma na mitha ya kũmũririkana, na gũkũ mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ matũgĩririe Kiptum nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa anarehera bũrũri. This athlete was an extraordinary athlete. He was so strong to an extent he was even training too much. He was really maturing into sport. You know, he started it in 2018. He had only 4 years, and what he did in that period of a short time is marvelous. Mũthenya wa ira ũtukũ kĩrĩndĩ kĩnene nĩ kĩratũnganire taũni-inĩ ya Eldoret na marathiũrũrũka barabara-inĩ itiganĩte na gũcoka gwakia mishumaa ya gũtĩĩa Kiptum. Kana umati wote ambao wamefika siku ya leo hapa na ni saa 2 usiku, ujue kwamba Kevin Kiptum alipendwa sana na wakazi wa Uasin Gishu. Want to celebrate him for being the youngest world record marathoner at the age of 23 or 24. Njorua ĩno yakuire tarĩki 11 mweri ũyũ kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara, na riboti ya mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduor ĩronanirie atĩ nĩ agũthĩtwo mũtwe ũru hamwe na kunĩkanga mbaru. There were severe skull fractures which were mainly at the base of the skull. The spinal cord had intruded into the cranial cavity because of the fracture. It's sorry to his family. You know, may God be with them at this difficult time.
handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Aromama kwega kuraga. Riboti iyo nĩ gũtũhe mweke wa gũthũmũra rita rĩa mbere ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says, yes! Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me of course me napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Setting up Garnacho. Breaks kindly for Deco. Wĩrorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ege mwirori mwende ngakunyita ũgeni nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Gĩkundi kĩa aini rungu rwa kĩama kĩa Music Association Alliance of Kenya nĩ manyitĩte mbaru rĩtana rĩa bodi ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra aini gũkũ bũrũri-inĩ ya Kikobo rĩa kwenda kambuni ithatũ iria ciũnganagia mbeca handũ-inĩ ha aini ithuthurio gũkĩrĩkana ikundi ici itikoretwo ikĩgaya mbeca iria ciũnganagia ũrĩa kwagĩrĩire. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro aini aya maugĩte ũrũgamĩrĩri wa MCSK ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria rĩu makĩendekithia arũgamĩrĩri ayo mambe mehere wabici mbere ya ũthuthuria wambĩkĩtwo. Wangũi wa Mũirũrĩ nĩwe wĩna ici. Thutha wa bodi ya Kikobo muthenya wa ira kurekereria riboti ĩgiĩ ũrĩa aini makoretwo makĩrĩhwo, riboti ĩrĩa ĩraumboranirie ũrĩa mamirioni ma mbeca cia aini ikoretwo ikiungumio nĩ kambuni ithatũ iria ikoragwo ikiungania mbeca handũ-inĩ ha aini na kũmarĩha nĩcio MCSK, Prisk na Camp. Ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte kũnyitwo mbaru nĩ aini matiganĩte. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, gĩkundi kĩa aini rungu rwa ngwatanĩro ya Music Association Alliance of Kenya maugĩte ciigana nĩ ciigana na matigwĩtĩkĩra mbeca ciao ciungumio meroreire ona thengia wao gũkorwo mehothete wũini-inĩ. Makiuga marenda mĩrogotere ya mbeca ciao ĩkorwo ĩrĩ handũ hamwe o ta ũrĩa Kikobo ĩrendekithia. Ciama ici ithatũ, Camp, Prisk na MCSK,
tutirona igicavu wira wacio itiratuteithia ithuĩ ta aini tondu nie ndina ma bũrũri ũngĩ ta South Africa muini aina karwĩmbo kamwe tu niko kamumeragia thĩna witũ nĩ rĩrĩ kana ciringi ya muini nĩ kahota gũcokanĩrĩka na no ũgacokanĩrĩria nĩguo ikinyĩre muini ũrĩa yagĩrĩire. We want CMOs to be reformed, to be in better performance so that artists can get what is due to them. Namba nene ya aini arĩa marĩ gĩkundi-inĩ gĩkĩ ona thengia wao gũkorwo mamenyekanĩte na nyĩmbo ciao igakorwo ikĩhũrwo maugĩte gũkinyeria rĩu gũtirĩ mbeca mamũkĩrĩte kuma kũrĩ MCSK makiuga ihinda nĩ ikinyu magunĩke na mĩgambo yao. Nĩ kũngĩigua atĩ mũrĩmi nĩ athiĩ mũgũnda oya mũgũnda wake arĩma ekĩra bataraitha ekĩra mbegũ ahanda acoka arĩmĩra Ngai auria mbura kana waitĩrĩria maĩ ucoke orĩrĩ urenda gũtwara indo thoko kũrĩ andũ metereire makoya ciothe. Some have resorted to finding solace through drug and substance abuse while the rest of us continue to languish in abject poverty. As CMO's managers like Mr. Ezekiel Mutua and the CMO's director continue to enrich themselves courtesy of the sweats and talents. We are coming for you Ezekiel Mutua. Kwa sababu uliingia MCSK ukakuta MCSK iko mzuri ukakuta mwenzako ambaye ni chairman. Kasi yenu ni kumanipulate members. Tuliwauliza pesa za members ziko wapi? Hatukukaa mkatuandikia barua za kutotoa kwa chama. Gĩkundi gĩkĩ oho nĩ kiugĩte ona gũtuĩka kũrĩ na ũthuthuria wendekithĩtio nĩ Kekobo gũtirĩ mũrũgamĩrĩri ona ũmwe wa kambuni ici ithatũ ũbatiĩ gũkorwo arĩ wabici hĩndĩ ya ũthuthuria ũyũ makĩhinyĩrĩria atĩ no nginyagia kambuni ici ithatũ citarĩrie kũrĩa ikoretwo igĩtwara mbeca cia aini. Niĩ ngoretwo ndĩ treasurer wa maũndũ ma mĩrimũ ya mũini mũnene nĩ arwarire kwĩna bill akaniakua umurio ko mugicanga. Can you imagine? Na nĩ mũini cerebu ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo millions of money no rĩu atũraga iagwo. I want to tell those cartels and those thieves that are stealing our money, we are coming for you. Tafadhali rudisheni pesa ya wasanii. Kimewaramba, carry your own cross. We demand the resignation of the CEO of MCSK and all the directors with immediate effect. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Kũngĩ nakuo thirikari nĩ kwambĩrĩria gũthũrima werũ maabithaa a kuma kambuni cia ũgitĩri iria iheanaga motungata ma gacunga muhera maria kambuni iria iheanaga motungata ma ũgitĩri thukuru-inĩ cia university colleges na thukuru cia kothi cia moko nĩguo gũtigĩrĩra aruti wĩra marĩ na ũmenyo ũrĩa ũrabatarania kũgitĩra arutwo arutani o ũndũ ũmwe na aruti wĩra thukuru-inĩ ici. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩra ikuũ cia arutwo na angĩ gũkorwo magĩtigwo na nguraro. Rĩu rũhonge rũrĩa rũramataga kambuni ici rũkĩhe kambuni ici ihinda rĩa thikũ 30 ciũkĩte makorwo mathomithĩtie aruti wĩra ũrĩa kwagĩrĩirwo na ningĩ makorwo na maratathi na marũa ma wĩra marĩa mothe marabatarania kũmakũrana. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri thukuru-inĩ cia ngathĩ cia igũrũ ikoretwo ikĩongerereka na njĩra nene na thengia ya arutwo kũhahamwo na gũtunywo indo ta thimũ, mbeca kana mitambo ya kompyuta. Ica ikuhĩ gũkoretwo na riboti cia njũragano na arutwo kũgurario. Nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri wa arutwo, arutani hamwe na aruti wĩra angĩ thukuru-inĩ ici nĩ wagacĩrithio, thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rũrĩa rũramataga kambuni cia andũ kĩũmbe iria ciheanaga motungata ma ũrangĩri mathukuru-inĩ nĩ yambĩrĩirie gũthũrima maabithaa a ũgitĩri arĩa mandĩkĩtwo nĩ kambuni ici oro ũndũ ũmwe na arĩa mandĩkĩtwo nĩ mathukuru. Sometimes you have a security officer who has been suspended, who has been sacked from Taita Taveta University, and somebody from Laikipia University employs that person. So security vetting is of utmost importance. Hĩndĩ ya gĩikaro na arũgamĩrĩri a kambuni ici, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Fazul Mohammed augĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte maabithaa a thirikari nĩ mekwambĩrĩria gũcera thukuru-inĩ ciothe cia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ na hamwe na maũndũ marĩa megũkorwo magĩthũrima nĩ kana maabithaa aya marĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩrabatarania kũruta wĩra ũyũ. We'll have to undergo a curriculum specifically designed by the national security infrastructure of this republic
yeah, on an annual basis. Kambuni ciothe iria ciraheana motungata ma ugitiri thukuru-ini ici ni ciũrĩtio kũharĩrĩria ithabu rĩa namba ya maabitha ao othe arĩ hamwe na arĩa mangĩkorwo matigithĩtio wĩra. To have a database of who is employed, who is deployed where. At any given time, if you want to know who are the officers who are employed at Moi University, the manager of Moi University Security, yes, we should be able to tell it from our database. Ona kuhanora uguo, Fazul augite ugitiri wa arutwo mathukuru-ini ti wĩigĩrĩrĩki wa kambuni ici tu, arugamĩrĩri a mathukuru makĩũrio gũtigĩrĩra kũrĩ na kamera cia CCTV, matawa na rũgiri kana thingo cia kwĩrigĩra mathukuru. Institutions of higher learning must install access control systems. A crime happens, DCI officers are on the ground, the university has no CCTV. You have no idea who went out, who came in. Kwagarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ rũhonge rũrũ nĩ ũndũ ũngĩgucĩrĩria faini ona kana kĩoho. Who hires or otherwise engages the services of any unlicensed private security officer, whether in-house or otherwise engaged, commits an offense and shall be liable to such a fine and imprisonment in case of a natural person or 2 million shillings in case of a corporate or both. Mogarũrũku maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria kambuni ici kuongerera mĩcara ya maabitha ao kinyagia ciringi 30,000 ĩndĩ ũndũ ũrĩa ciama itiganĩte ireganĩte naguo na kũhanda cira igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Andũ matanyiheire 649 nĩ makuĩte kumana na mĩtino ya barabara kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku, na gatagatĩ kao 252 nĩ athii a magũrũ. Ũũ nĩ kũringana na rũhonge rwa NTSA rũrĩa rugĩte namba ĩno nĩ nyihanyihĩte kĩringithanio na andũ arĩa makuĩte ihinda-inĩ ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, no rũkongerera kuga kũrĩ na bata wa gũthomithia mũingĩ wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra kũgathĩkwo kwa mĩtambo ya kamera barabara-inĩ, rũhonge rwa NTSA rugĩte rĩu namba ya mĩtino ĩrĩa ĩrahanĩkaga mahinda kwa mahinda barabara-inĩ nĩ yambĩrĩirie gũcoka thĩ. Katika hospitali. Akĩaria arĩ mwena wa Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, hĩndĩ ya kũhingũra session ya kũheana motungata ma hi na hi, mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rũrũ ndagĩtarĩ Andrew Kiplagat augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku andũ 649 nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara. These cameras on the road, people are behaving differently. Drivers are behaving differently, and this gives us ideas of what we need going forward. Kiplagat ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ahinyĩrĩirie ahũthĩri a barabara kũgĩa na ũigĩrĩrĩki, kuona mĩingĩ ya mĩtino ĩhanĩkaga kumana na wagi wa kĩharĩro na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma barabara. It looks like that when we are driving, we are not careful enough so as to protect the pedestrians. And this comes back to the many reasons that we are talking about, that one of the greatest challenges is the driver's behavior. Are they careful enough when they are driving? Session ĩno ya kũheana motungata ma hi na hi ĩhingũrĩtwo mwena wa Karai, itanya arĩ gũthaitĩra arĩa makuruhana mĩtino-inĩ, mĩhang'o ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa uheani wa motungata macio gĩa St. John Ambulance. We'll give you 2 containers, one in Amali because of the number of accidents and one here because of the number of accidents. So it's located here because of the need that is in this area. Kiplagat ona gũkĩrĩ ũguo augĩte no megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o barabara-inĩ nĩ yakorwo ĩkĩgacĩrithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, agĩkinyĩrĩria marĩ maitho kũng'ethanĩra na ahũthĩri a barabara arĩa matakoretwo na kĩharĩro. Eventually we hope it can be manned 24 hours. Currently we think it's going to start off with 12 hours. But we think that people can come in and just do the basic clinic
facilities that they can be able to be given drugs and things like that. And gukinyeria riu gikundi gia St John kihingurite session 19 thiini wa icigo itiganite cia bururi itemi-ini ria gukinyeria muingi motungata makinyaniru hakuhi nao na makiria kuri muingi uria huthagira barabara nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru. So we feel that if we train them because they have become a critical mass, they are very critical now in our transport system, I think it will be an added advantage. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Mwirori mwende rimwe muno agikuta gikihuthu no ciugo ni ithiaga ikariana no gakora no ambiriirie kunyenya kana gutondoira uguo niguo gukuhanite hau kabere no kwa hinda riri njitikirie twambe tuikirie mundu ahinde ikairia mai maundu magire na rurimi ruhuthe. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Jumamosi tariki 24 February. Kegwa Super Outdoor Arena Roiro Edition. Chomazone Kodigania na Railways Roiro Town live on Kameme TV. Ekarumione First Officer Jeff Joroge, DJ Caris, Waithakawa J, Jose Katutura, Samido, Mzima Mzima, Koroga, Edgar Thenge, Gathewa Jerry, Joyce Wabama, Garoya Jr., Martin Janet, Syke Jr., Nagi, Koigira, Nogiriemwe. Jumamosi tariki 24 February, Turashabania, Chamazon, Konigania, na Railways, Rural Town, Kewa. Weko maedia todhie shere. Nimi soda wena ifataria besha na ndurikanya momo huko iga stress ithi shagura na bemo ya munyaka gatagate kana bemo ginyage ithathatu utome kure 23656 no thake na shiringi 30 we hotane na shiringi milioni igire irugamete ka ondo muhotho nita kuvushia kwa ritho shagura box ya munyaka gatagate ka emwe ginyage ithathatu utome kure 23656 no thake na shiringi 30 milioni igire cituike ciaku hau Quick Box 23656 yokete gukwamura uige mathina ma besha thi uri urathaka maita maingi noguo meke yaku ya guikia mita igire muhuko irongerereka.
mwiroreri mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka guku bururi-ini KWS ni rwamukirite mateta 15,000 megie tharikira na njuragano cia andu iria itafanitio ni nyamu cia githaka kwa ihinda ria miaka 4 mihituku no na gukiri uguo aria mahutitio ni ndeto eno no meguthie na mbere na gweterera kuona ministry ya ugendi ndirarekereria makiria ma ciringi milioni 950 iria irabatarania kuri haria mahutitio ni tharikira ici. Ndeto eno rekereirio ni minister wa ugendi Dagitari Alfred Mutua hindi ya giikaro na kamiti ya bunge igi ugendi kuri arugamirirĩa nene a KWS onao megwikinyitie gitawa Wanjiku na riboti ino. Njokanĩrĩro cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka andũ na nyamũ cia gĩthaka no ithiĩte na mbere na kuongerereka makĩria tharĩkĩra cia hiti kaunti-inĩ cia Kiambu na Kajiado. Nĩ kumana na tharĩkĩra ici kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgendi na nyamũ cia gĩthaka ĩgĩrĩ na gĩikaro na Minister wa ũgendi Dr. Alfred Mutua na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KWS Erastus Kanga nĩguo kwenda kũmenya ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩguo kũhukia tharĩkĩra ici. Is that how many people have died out of hyenas attack in Kiambu? And number 2, have you tried? Because the moment you say talk to hyena, even the PS is laughing because it looks very hilarious that the only thing that you can attack and deal with the hyena is to talk to it. Agĩcokia ciũria cia memba kamĩtĩ ĩno Mutua nĩ oigire tharĩkĩra na mũno makĩria cia hiti nĩ ciongererekire nĩ gũkorwo nĩ kwarĩ na bũthĩ wa hiti hĩndĩ ya ng'aragu. During the drought, we lost very many animals, including how many elephants? 385 elephants, a lot of zebras, giraffes, a lot of animals died. And all what was happening is that hyenas were just busy feasting and breeding. So the numbers of hyenas have also grown to a large number. So we are coming up with a strategy of how to contain them. Mwena wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa KWS Erastus Kanga nĩ oigĩte ti ũndũ wa mũtugo wa hiti gũtharĩkĩra andũ akiuga ũndũ ũyũ wakĩrĩirie kumana na hiti nyingĩ kũgwatio mũrimũ wa kũgũrũka kana rabies nĩ ngui. We have done testing of the samples from the hyenas that we took down and those hyenas have rabies. So we are dealing with sick animals because in our history, hyenas are never known to attack or eat people. Around the Nairobi National Park area, we have vaccinated more than 5,000 dogs and we will extend the same to Loiro area so that we can cure the problem. No na gũkĩrĩ oro ũguo kũronekana ta gũtarĩ na mwĩhoko kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ tharĩkĩra ici. Mutua akiuga kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na mbeca cia kũmarĩha kuona ministry ya kĩgĩna ndĩrekereirie mũigana wa ciringi milioni 950. Bill tunazo ni bilioni 3.7 karibu bilioni 4. Mwaka huu tumepata shilingi milioni 950 ambazo tunawalipa watu kutoka kaunti zote katika nchi yetu za Kenya. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgendi Sylvia Musaia oigĩte thĩinĩ wa mĩaka 4 rũhonge rũrũ nĩ rwamũkĩrĩte macira 15,000 megiĩ tharĩkĩra na njũragano. You know, we use a very long manual process as it is now. And we have 15,000 claims yet to be verified. So they have been piling for the last 2, 3, 4 years. Wale tunawalipa ni wale ambao wamepata madhara ya mwaka wa 2019, 2020. Hata tujafikia 2021, 2022, 2023, 2024. Kwa hivyo ni safari ndefu. Hamwe noguo amemba kamĩtĩ no nĩ mekĩrĩire nganja motaro marĩa maheanĩtwo nĩ KWS ma kwĩgitĩra kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ hiti. Mũmbunge wa Kiambaa John Kawanjiku akĩenda kũmenya ũrĩa kũngĩhotekeka aikari kwaranagĩria na hiti nĩguo matigatharĩkĩrwo. I saw like it was a communication from the KWS that we need to talk to hyena and that's why we're looking up to the CS and the DG to tell us how do you address the hyena. As a Maasai girl village, we were told the same thing when we were little. To talk to hyena. We were told face it off. If it looks at you and they feel or sense some sense of fear, it will be a problem. We were told you must look taller than it. That's traditional knowledge. Kameme TV gĩkũhe ũhoro gĩtaũ gĩtaũ wa Wanjiku. No akĩigua rũthiomi rwa hiti no rũrabatarania gũthiĩ na mbere na rwagĩtuĩka nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka. Tutigane na icio tuingĩre ingĩ nĩ atĩ mũhunjia na mwambĩrĩria wa sako ya Ekeza David Garegakuyo rĩu akamenya kana nĩ ekũhingĩrwo thikũ 4 kana arekererio na bodi mũthenya wa rũciũ cira-inĩ ũrĩa ũmũgũmĩire wa kungumia kana kũhũthĩra mbeca cia aigithia a sako ya Ekeza mũigana wa ciringi bilioni 1.3 iria irerĩkana athamirie kuma kaunti-inĩ ya Ekeza nginyagia kaunti-inĩ yake
kĩũmbe. Ona gũtuĩka mawakiri ake Ndegwa Njirũ na Danstan Omari mekwendekithagia rekio na bodi, DCI marauga ahota gũthoga ũthuthuria ũrĩa makoretwo magĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku angĩrekererio. And concealing material documents necessary and relevant to the investigations, Your Honor. Your Honor, the players sought should be allowed in public interests and interest of administration of justice. You are aware I contested with the governor of Kiambu, Yes. MP of Kiambu. Yes, at one time. And there are political temperatures rising in Kiambu right now. Your Honor, I cannot comment about politics because we are not here for politics. And that is why this man must be locked, That's not true, Your Honor. to be kept outside Kiambu. That is not true, Your Honor. 3rd of February 2024 at 11:30 a.m. the respondent to be held at Muthaiga police station. Muingi wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ ũkuongererwo marĩhi ma maĩ ma mĩberethi-inĩ guo kũhotithia kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Gatanga gũtungatĩra muingi wa mwena ũcio ũrĩa kwagĩrĩire, ona ningĩ gũtambĩria aikari aingĩ makĩria mũtungata ũyũ wa maĩ. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuoya mawoni ma aikari a gĩcigo kĩu, mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe andũ a ikundi itiganĩte ũndũ ũmwe na aikari magĩtongorio nĩ rũhonge rwa maĩ rwa Wasreb. Nĩ gĩikaro kĩambire gũtũngio ũregani mũnene, atongoria amwe na aikari magĩteta nĩ kwaga gũkuruhanio kwa mũingĩ wothe harĩ kũheana mawoni mao megiĩ nyongerera ya maĩ. Andũ aya Gatanga wota nĩ matige gũtuongerera maĩ na matũhe maĩ ũrĩa magĩrĩire, na andũ aya maratwĩtirwo na ithuĩ tũtiguĩte, tũraiguire thutha mũtheri. Tũgeririe gũka nĩgetha tũigue ũrĩa marenda, no rĩu nona issue ĩrĩa mena nĩ gũtuongerera maĩ. Nĩ customer aingĩ nĩgetha mone mbia cia kũigana maũndũ marĩa marabanga. Otherwise the presentation yakwa nĩ ndamoria ma call off kĩgomano gĩkĩ na mabange kĩngĩ, tondũ na thigari kĩoyo ũcio yagwo sub county ya Gatanga na sub county ya Ithanga, andũ a Ithanga mũtumia ũrĩa kuaga mũtũngi kũrĩa macinani nĩacemanio nake heane thĩna wake. Kũringana na MCA wa wadi ya Kĩhumbu-inĩ, rĩrĩtirio ihinda rĩa kuongerera thogora wa maĩ, akiuga nĩ egũkuruhania amemba kamĩtĩ ya maĩ bunge-inĩ ya Murang'a gũthikĩrĩria iteta rĩu, ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Gatanga yugĩte nĩ gwĩtwo megwĩtĩtwo amu gĩikaro kĩu kĩharĩirio nĩ rũhonge rwa maĩ rwa Wasreb. Rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũkorwo maĩ makĩongererwo bei. Tũraiga maĩ nĩ mambe maheanwo maĩ marĩa magĩrĩire, tukona maĩ kwa ũingĩ nigetha kumagia hau rĩu makĩciria kuongerera bei, tukorwo tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ kĩho. Kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka ũhoro wothe ũrahutia mũtũrĩre wa Wanjikũ nĩ athire agĩikia kura, na kura ĩyo aikirie nĩyo yagĩrĩirwo kũmũrũgamĩrĩra kũrĩa bunge, korwo nĩ matũrehire ũhoro ũcio nĩ tũngĩama advise rĩtire ihinda rĩrĩa rĩega. Koguo ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrehwo bunge twarĩrĩrie. Ireta nĩyo ya meciria macio na hihi tũtiũĩ egwĩka atĩa. Ona kũhana ũguo, namba nene nĩ nyitĩte mbaru nyongerera ya thogora wa maĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya maĩ ya Gatanga akiuga marĩhi macio nĩ maiguithanĩirio thogora wa ciringi 33 wambatĩrio nginya ciringi 120 harĩ o unit ya maĩ. Twĩ Gatanga Water Company meciria maitũ nĩ atĩ tuhũthagĩra ciringi 135 gũthondeka maĩ unit ĩmwe, na nikio turagathagĩrĩria tũgĩe na ciringi 120 thĩinĩ wa marĩhi. Ũguo nĩ ta kuga mũtũngi ũmwe wa lita 20 nĩ ciringi 2 na mang'otore 3. Mamwe ma mateta marĩa meyumĩririe nĩ kambuni ya maĩ ya Gatanga gũkorwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ ngarama nene harĩ gũtambĩria mũingĩ maĩ, atongoria makĩũrio metheme kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ ma maĩ. Andũ kwaga maĩ tikuo kũrĩtuĩkaga gwa kũhũrĩra siasa, mũndũ akĩenda gĩtĩ arĩ mũmbunge kana arĩ member wa county assembly. Na ũndũ ũyũ nĩ ta ũkuonania kuongerereka kũu kwa irĩhi rĩa maĩ, aruti wĩra aitũ arĩa twĩ nao 84 nĩ marĩhotaga kũhũthĩra motorcycles ciao, nĩ tũrĩhotaga kũgũra chemicals. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.
Na kugina kuonia ati aikari a itura ria Bahati mwena wa Oljororo kaunti ya Nyandarua ni magunikite na githomo kia urimi kiria gikumahotithia kugacirithia urimi wa iria o undu umwe na kuongerera magetha ma migunda yao. Ni mathomo mamukirite hatari marihio mothe kuma kuri ataramu a kambuni ya iria ya kambuni ya Ziara Dairies Limited iria iri itura-ini ria Jiret mwena wa Kibifiri unyitaniri-ini na kambuni ingi cia urimi. Aya ni ikari matũra-inĩ ma Bahati mwena wa Oljororo kaunti-inĩ no ya Nyandarua na marekinyetie kwa wĩingĩ thathaitĩ-inĩ ya Thananga itũra-inĩ ria Bahati mwena wa Oljororo niguo kwamũkĩra gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi wa iria o hamwe na irio cia mũgũnda. Ona thengia wa ataramu matiganĩte gũthomithia njĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria o hamwe na irio cia mĩgũnda, aikari aya matetete makiuga thogora wa iria ni ukoretwo ũkĩmahinyĩrĩria kuona makoretwo makĩgũrĩrwo nĩ broker na thogora wa thĩ, o rĩrĩ thogora wa ũrĩithio thiĩte na mbere na kuongerereka. Ng'ombe yakorwo ndĩra bei nĩ njũru ya iria ona ni ndingĩhota kũmĩhe irio cia kũigana. Nĩkĩo tuoreire kwĩ broker ũkauga kaba 10 ũrona ukira ici urerirwo na drona ona tene. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo aikari monanĩtie mwĩhoko mũnene thutha wa kambuni ya iria ya Ziara Dairies ĩrĩa ĩ mwena wa Gĩbĩbĩri gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũgũri wa iria na thathaitĩ ya iria ya Thananga ĩrĩa itũra-inĩ rĩa Bahati, torĩa arũgamĩrĩri a mĩena ĩno yerĩ James Kamau na Christopher Kimamo Waitĩki matarĩirie. Arĩa tunyitanĩire nao rĩ, acio nĩ andũ mahotete nĩ mekũhota gũtũteithĩrĩria kuongerera productivity. Arĩmi aingĩ matũra-inĩ ma Bahati makoretwo magĩkinyĩrwo nĩ gatagatĩ ga ciringi 36 na 37 harĩ rita, no thutha wa kũgĩa na ngirimiti ĩno rĩu mũrĩmi wa iria atanyĩtwo nĩ gũkinyĩrwo nĩ ciringi 43 harĩ rita ya iria kũrĩ mũrĩmi ũrĩa wahota gũkinyia iria rĩake thathaitĩ-inĩ ĩno ya Thananga na 40 kũrĩ mũrĩmi ũrĩa iria rĩake rĩagũrĩrwo mũciĩ-inĩ. Njĩra nĩ ciringi 40 kwĩ wa bei ya ũmũthĩ, no arĩkia kwĩrehera rĩ akarĩhwo ciringi 43. Kinya rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo kũhe arĩmi mwĩhoko wa gwĩkĩrĩra kĩo harĩ ũrĩmi wa iria, o rĩrĩ kambuni ĩno ya Ziara Dairies ĩtanyĩte gũkinyĩra arĩmi matũra-inĩ matiganĩte rũgongo rwa kaunti ĩno ya Nyandarua thutha wa gũkorwo ĩtambĩtie mĩri makĩria matũra-inĩ ma mũhuro wa kaunti ya Nyandarua. Mũndũ erehera iria nĩ ekwongererwo mbeca igũrũ rĩa iria ndĩrarĩhagwo ndĩ ta mũrĩmi. Nĩ tũgũtuĩka arĩmi a ng'ombe na tũgũtuĩka tondũ iria nĩ matwĩra bei njega nĩ marĩtũrĩhaga wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.
identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Mwirali mwende nidashokereria rekero tuhugure iharo-ini tumenye na kuo gwatinda atia na tukiambiriria ni ati mbĩtĩka cia Magical Kenya Open cia rumene cihurirwo mwaki muthenya wa umuthi na cirathakirwo kiharo-ini kia Muthaiga gũkũ Nairobi. Mbĩtĩka ici cirakuruhania athaki 144 a gĩkĩro kĩa igũrũ ũndũ ũmwe na athaki angĩ na a gĩkĩro gĩa thĩ, na gacumbĩrĩka ũhoro gakorwo ari muthenya wa kiumia rĩrĩa cigatirihwo. Kenya maramũrĩka Dismas Idiza, Njoroge Kibugu na Mutahi Kibugu aria othe mathakagira muthako wao kiharo-ini kia Muthaiga. Ta uria mwandiki witu Ng'ang'a wa Nyoka bia ratariria athaki aya mari na mwihoko munene wa gwika wega mwaka uyu. Athaki othe kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathakire muthenya wa mbere wa mashindano maya. Daniel Nduva wa Muthaiga Golf Club akĩingĩra kĩharo arĩ wa mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũrĩkia arĩ na ũnyihu wa points 3, no arĩ na matanya ma kwambia wega muthenya wa rũciũ nĩguo kũingĩra raundi ya kerĩ. My round was good. I hit the shots I wanted to. It's just one hole on the 8th where I hit one bad tee shot, pulled it left almost in the water, tried punching out and I messed up. I made a double bogey there. But the rest, to be honest, I swung really good. I was in play most of the time, put myself on the green, gave myself chances, and that's what I needed. Some putts didn't drop, but I'll take it. I swung well and I feel good. Athaki akuma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mabuatire Nduva nĩ Greg Snow o wa kĩharo kĩa Muthaiga, ũndũ ũmwe na njorua ya kĩbũrũri ya Safari Golf Tour Dismas Indiza, ũrĩa uma gĩkundi-inĩ kĩmwe na Alan Cockerill wa Canada na Eddie Perel kuma Ngeretha. Solid round. Thought it was pretty windy this morning, a lot of crosswind, especially on my first 9. But in terms of that, I think I played much better on the front 9, which is my back 9. Control the ball more, hit a lot of fairways, gave myself chances for birdies, I think from 5 to 9. Only made one, but in terms of that, yeah, good start. Athaki acio angĩ mathakire mathaa ma mĩaraho rĩrĩ marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũingĩra raundi ya kerĩ, kuona no Mũkenya ũmwe waingĩrire raundi ya mũthia mwaka mũhĩtũku. Justus Madoya wa Great Rift Valley Golf Club aina mwĩhoko wa kũingĩra raundi ya kerĩ. Today I only had 2 bad holes on number 8 and number 10.
Just bad luck on my chip on 8. I duffed it. I went through the grass and I left the ball there. And 10, bad luck. The ball hit the tree and went into the bush. And I thought it was okay. I got a 7 there. Thutha wa muthiũrũrũko wa mbere ũmũthĩ, Darius Van Driel kuma bũrũri wa Netherlands nĩwe ũtongoretie macindano maya gũkũ, Jordan kuma bũrũri wa Ngeretha akĩrũgamĩra namba 2. Mũthia macindano ma Magical Kenya Open nĩ mambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Muthaiga, Kenya ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ athaki 9 na arĩa mandĩkithirie maumĩrĩra matiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa marĩ na matanya ma kũingĩra raundi ya kerĩ mũthenya wa rũciũ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV ndĩ kĩharo kĩa Muthaiga Golf Club, rĩtũrekwo nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Kũngĩ kuo mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKF Mozartbet Cup nĩ itanyĩtwo kũingĩra raundi ya timu 32 njega wikendi ĩno, na kũrĩa ngucanio 16 cibangĩtwo gũthakĩrwo iharo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. KCB arĩa manyitaga itemi ligi-inĩ nene ya FKF marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũthiĩ na mbere na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ rĩrĩa makanyitwo nĩ kĩrabu kĩa Michael Olunga Foundation kana Mofa kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga kaunti-inĩ ya Homa Bay mũthĩ wa Kiumia. Kocha Banan Mwarara arĩ na mwĩhoko wa gũcenjia maumĩrĩra marĩa makoretwo namo kĩmera-inĩ gĩkĩ, kuona gũkinyanĩria rĩu matiandĩkithĩtie ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka 5 hĩtũku cia ligi. Kenya Police magacemania na Posta Rangers, FC Talanta macemania na Bungoma Stars, Sofapaka na Silibwet Compel magwe kĩharo na Kajiado gũkũ Borabu makĩng'ethanĩra na SS Asad. A message to my new teammates ni ati tumewapea our very warm welcoming kwa team, wanafeel wako comfortable, atmosphere environment iko sawa, so kitu tunaweza urge kutoka kwao ni ati wakuja watusaidie kusukuma hii mail at least to achieve whatever the club wants. Nadhani expectation ya team ama management ilikuwa ni kuchukua ligi. Nadhani na mwirori mwende hau nĩho twekĩrĩra gaturumo ũhoro kana mũtamburũko witũ wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we gũkorwo cagũrĩte Kameme TV, ũyũ ngwĩraga nĩguo mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko Manyambura wa Mũca. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete.